Rwimbo rwa arĩmi a kahũa mwaka ũyũ nĩ rũrĩa ũtheri ũmũrĩkĩte mĩhuko yao thutha wa kĩgirĩko kĩa mĩaka mĩingĩ rĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra mũcara wa igoto. Gĩthĩ-inĩ kĩa igegania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, arĩmi a kahũa marĩhĩtwo na ciringi 67 harĩ kiro ya kahũa gatarĩ gakonyore na ciringi 90 harĩ kiro ya mbũni. Tũrahotire kũmarĩha na ciringi 67 kahũa na mbũni nacio tũramarĩha na ciringi 90. In total ndĩramarĩhire 3.5 million. Icio nĩcio mbia iria tũramagaĩire arĩmi 437 arĩa marakoretwo matuĩte kahũa kĩmera kĩu. Arĩmi arĩa matarĩ makua ngoro ũrĩmi-inĩ wa kahũa maugĩte maya nĩ magegania amu matirĩ mamũkĩra mbeca ta ici, ũndũ ũrĩa ũcangararĩtie mothiũ mao. Recently nĩmaratũrĩhire na ciringi 67 iria tũtarĩ twaciona thaitĩna witũ. Ona twatũragia atĩrĩ na ĩkorwo no tũkinyĩrio ciringi 50 no rĩu nĩ ciagĩũkire na igĩkĩra na 10 hau ũguo na tũkĩona rĩu nĩ kwega. Mũndũ wothe nĩ araigua nĩ wacoka mũgũnda. Oho arĩmi a kahũa morĩtie thirikari ĩmateithie na kũmahe bataraitha nĩguo kwarahũra riri wa kahũa na kwararamia thoko yako thĩiniĩ na nja wa bũrũri. Nĩ twahetwo nĩ county government ya Kiambu bataraitha na nĩ ingĩũria korwo ona rĩu no atũririkane hĩndĩ ĩngĩ rĩ no oke atĩ tondũ nĩ tuona atĩ bataraitha nĩ yatũteithirie na ona kĩhumo hihi kĩa maciaro maingaingĩhe rĩ nĩ bataraitha ĩyo. Thogoro ũyũ ũkeneirwo rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩtaratara ya kũrũnga rũhonge rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda iraya arĩmi a kahũa makoretwo makĩinio gĩcandĩ hakinya nĩ marĩhi ma kahũa na kaingĩ gĩa kũmacocora gĩkoragwo kĩrĩ o maithori tu, no rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona thithino yao ndĩrorĩra thĩ. Wanjiru Meta, Inooro TV, ndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kauntĩ ya Kiambu.